Neikereka ria keri niguo tuthie na mbere na gukumenyithia mohoro maria tukwaririirie. Mwiri wa muro wa irigithathi wa uria wari mutongoria wa Florida Titich Moi ukahurukio muthenya wa rucio mucine gwake KIBE Moi Elda Maravini thiini wa kaunti ya Baringo. Kuringana na family ya Jonathan Moi ni ati mehaririria ma mathiko ni marekireire na uguo mathiko macio magakorwo magitafanirio kana igongona ria mathiko rigakorwo gitafanirio thukuru-ini wa University wa Kabarak. Made arrangements for internment at this place, at the home at KIBE Moi. We'll have the service at Kabarak University beginning at 10 a.m. tomorrow. We intend to start the service on time, bearing in mind that we shall have visitors from all parts of this country, and also the weather conditions are also taken into account. So we expect many friends because JT was a man of the people. So after the service at Kabarak University tomorrow, which we shall begin at 10 as I've mentioned, the family will then proceed to KIBE Moi home, that is where we are today, for the burial. I first and foremost want to say that we're very grateful for everybody who has given us support. We have gotten a lot of them, especially from our family and from the whole community in general. Rifoti egeni ate thutha wa mujumbe wa wodi ya Shania Martin Githaiga gukorwo agitharikirwo ni andu matoekaine na kugurario uru. Riu aruna ake 10 mandikithitie rifoti kuri ruhonge rwa uthuthuria makiuga ati mioyo yao iri ugwati-ini. Rifoti makiria turamiambukira kuri mwandiki witu wa Mohoro Kamau wa Nyaguthie. Ajumbe anare megutogwetu ni mujumbe wa wodi ya Deia niwe Gideon Gachara ni maugire matiko guoyo hiyo ni maundu megie ugitiri wao niguo gukorwo magitiganiria wira wao wa guthurima mahuthiro ma thirikari ya kaunti ya Kiambu. Ni tuoka na ni twandikithia mateta maitu ati ni tukoretwo tukiheo mikana ni wabici ya governor na Kiambu County ni undu wa murugamo uria tukoretwo naguo wa kuregana na supplementary budget area ya hutukirio eta kurumirira watho na tukoretwo tuthiete igoti-ini na tugakorwo tukihota county government maita matatu. Umuthi rucini kiroko twaroka guku kwandikithia statement ni gukorwo ati tutirakoma ni guthiritenwo ni mundu akiugaga ati aiko tuguthi mwana wake ati ni tugwitikia wenda kuga ati ni menya wa umuthi ithiwe na mundu angĩura mwĩrĩ ũtwe naguo na angĩura kihoto. Makiria maogu ajumbe aya na aria makoretwo makiregana na uhitukia wa budget ya njoherera ya gavana Ferdinand Ndung'u Waititu imwetie thirikari ino ya kaunti itariria uria ihuthirite ciringi bilioni 1.5 na iria maugite ati ni ciungumitio na uguo makorwo nginyagia makiuharu nao thiini wa bunge ya kaunti ya Kiambu makorwo makiuria ciuria ici na iria iri na uritu makiria hari mahuthiro megie utungata wa thirikari ya kaunti ino. Wenzangu achimwa twathuruo nao ni kwenda mundu athio gwake wodi na wodi muthithini wa Kiambu mumenye wega u ati wodi 60 bale no twene turaruira o wodi etunyitwo milioni 15 cia maendeleo. Onake seneta wa kaunti ino ya Kiambu Kimani wa Matangi ndatigitwo na thutha hari mathuguta ma MCA ciaya na aria mamuritie akorwo akiyumiria na ukorwo akimurika mahuthiro ma thirikari ya kaunti ya Kiambu na iria maugite ati ni ikorete ikihuthira kigina kia muingi na njira iria itagiriire. Tungetaka kuambia seneta wa Kiambu ambaye ni seneta Kimani wa Matangi amenyamaza kwa muda mrefu sana. Na tunasema hii ni mara kama ya 5 tunaambia senator aongee na the Senate itself
Kazi ya the Senate ni kuhakikisha ina oversight counties. Makiuria ciĩgiĩ atĩ nĩ makoretwo magĩtũmĩrwo nĩ ateti arĩa marĩ nja wa thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩgũkorwo magĩcambicũra ũtungata wayo. Ajumbe aya nĩ magithĩte kĩene ũhoro ũyũ makiuga atĩ o kĩrĩa mareka nĩ gũthingata wĩra wao wa kũmũrĩka mahũthĩro ma thirikari ya kaunti ya Kiambu. Arĩ nĩ ũmwe wa wĩra ũrĩa mahetwo rungu rwa gatiba guoka nĩ ũtungata o thĩinĩ wa thirikari ya kaunti. Uthuĩ twathire kũhoya kura kwĩ Wanjikũ, gũtirĩ mũndũ twahũthĩrire, twehoeire kura tũrĩ ithuĩ aiki, na ithuĩ ona tũtanathurwo tũrĩ o tũmaũndũ tweĩkagĩra, koguo ithuĩ tũtirĩ a kũhũthĩrwo nĩ mũndũ. Ajumbe aya na arĩa nĩ 10 mandĩkithĩtie ndũmĩrĩri ĩno thutha wa MCA wa Shenenwe Martin Githaiga gũkorwo agĩtharĩkĩrwo nĩ andũ matoĩkaine, ũndũ ũrĩa aya marautithania na makinya make ma gũkorwo agĩtetea ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna thĩinĩ wa thirikari ya kaunti. Ndũgamano gatagatĩ ka amwe wa MCA cia mbunge ya kaunti ya Kiambu o ũndũ ũmwe na gavana wa kaunti ĩno cikoretwo igĩakĩria thutha wa MCA cia gũkorwo makĩregana na ũhũthĩri wa mbeca cia bajeti ya njoherera, ũndũ ũrĩa ũrĩkĩte gũkorwo nyitĩrwo nĩ igoti, na ũguo kũringa igũtha inene thirikari ya kaunti guoka nĩ kũhũthĩra kĩgĩna gĩkĩ. Gikuyu TV Hwa-Ini, njĩtaga mau wanyagũthiĩ. Tũgĩthiĩ thĩinĩ wa kaunti ya Uasin Gishu nĩ atĩ aikari kuma gĩcagi kĩa Mwanzo thĩinĩ wa taũni ya Eldoret nĩ makaĩte kwa ũgitĩri mahinda kwa mahinda, nao nĩ thutha wa andũ erĩ, ũmwe wao arĩ mũrangĩri gũtharĩkĩrwo na gũkorwo makĩgurario ũru ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ũndũ ũmwe na thirikari nene gũkorwo ikĩnyitanĩra nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ũgitĩri nĩ wagacĩrithio mwena ũcio, kuona atĩ rĩu mĩoyo yao ĩrĩ hatĩka-inĩ. Kwa store ya makaa nyuma sikapata mtu amelala huko na damu inamwagika, so tuna wengine wanaleta wizi sana, na tunaomba serikali tusaidie hiyo wachana na watu. Mũingĩ kuma kaunti ya Laikipia mũno makĩria ũrĩa ũkoragwo ũgĩkuruhania na mĩhang'o ya ũrĩmi nĩ gũkorwo ũkĩgunĩka kuona atĩ thirikari ya kaunti ĩno nĩ ĩhotorete gũkorwo ĩgĩaka ndemu mwena ũcio. Kũringana na minister wa maĩ hamwe na marĩa matũrigicĩirie Njenga Kahiro nĩ augĩte makĩria ma ndemu 60 nĩ cigũkorwo cigĩakwo na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. Kambuni citũ cia maĩ na ũhoti wa kũhe thirikari ya kaunti ya Lamu. Hihi nĩ ũĩ handũ o hothe ona harĩ hanini nĩ harĩ ũthaka waho na ũrĩa ũteithagia guoka nĩ ũtonga wa bũrũri. Keheri ka viewpoint karĩa karĩ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ kamwe ga karĩa gakoragwo gakĩgucĩrĩria agendi amarĩ a gũkũ bũrũri-inĩ ona kana anja wa bũrũri. Reke tũnyitanĩre na Wanjirũ wa Ngata atũmenyithie maingĩ. Bũrũri ũyũ witũ nĩ bũrũri ũkoragwo ũrigicĩirio nĩ ũthaka wa mwanya na ũrĩa ũteithagia gũoka nĩ ũtonga wa bũrũri. Thabarĩ-inĩ itũ nĩ twĩkinyĩtie viewpoint mwena wa Lukuma kaunti-inĩ ya Kiambu, na harĩa hakoragwo na ũthaka ũrĩa ũgucagĩrĩria andũ kuma ng'ongo na ng'ongo gũka kwĩrorera marĩa matwarithagio na mbere. Hapa tunakuanga na job ya viewpoint kuuzia wazungu, hata watu tu wa kawaida wa Afrika tunauzianga. Arĩa makoragwo viewpoint nĩ mekĩrĩire ũndũire na gĩkĩro kĩnene, kuona ona wonjoria ũrĩa ũtwarithagio na mbere nĩ wa indo cia ũndũire. Nĩ tũgĩte na kamweke ga kwaranĩria na Anne Wambui na ũrĩa nĩ mwonjoria mwena ũyũ, na agatũtarĩria agendi nĩ makenagĩrĩra viewpoint makĩria nĩ ũndũ wa maũndũ merũ marĩa mathomaga na kumenya bũrũri nĩ wĩgwatĩire maũndũ ma bata na ma mwanya. Hii kazi ni kazi na kuanga poa juu kila mtu inampendeza na anatamani kuingia hapa ndani aone venye tunafanya. Hihi ni ũrĩ waigua kĩrĩma kĩũĩkaine ta Margaret nĩ kĩmwe kĩa irĩma iria agendi mokaga kwĩrorera hamwe na kĩrĩma gĩa Suswa, Longonot na Rift Valley yothe. Alafu chenye huwa wanakujanga sana ni kujiangalilia Rift Valley like Mount Suswa, Mount Longonot, Mount Margaret, even the center station for communication in Kenya. Nao agendi nĩ makenereire makĩria viewpoint gũkũ makiuga mĩaka yũkĩte nĩ ĩgakorwo handũ haraya nĩ amu nĩ ĩmwe ya ũtonga wa bũrũri. Kenya na advise other Kenyans ni wakuje viewpoint waone what we have here
because it's good. Viewpoint haikuwa hivi before kwa sababu hawa hawakukuwa hapa, and you can see vile watu wanaendelea kujua, wanaendelea kukuja wakiunda vitu, and wanajisupport family wise. Bururi wa Kenya ni bururi ukoragwo na uthaka wa mwanya, no aingi aitu tutikoragwo tukiutugiria kana kukungwira na njira iria yagireire, ni amu tutimenyaga kana bururi wa Kenya ni uri uthaka ta uyu. Ngiribotera Gikuyu TV kuma Lukuma Viewpoint, kaunti-ini ya Kiambu, riakwa ni Wanjiru wa Ngata. Nema ni uthaka wa bururi tukireherwo ni mwandiki witu wa mohoro Wanjiru wa Ngata. Na riboti yo ya Wanjiru wa Ngata igituhe kanya gakwamba guikiria oro hanini no we no guthie na mbere na kwirorera mohoro megie wonjeria tukireherwo no Wanjiru wa Ngata. Thutha ucio nake senior captain JOHNMO ni gukorwo akiingira na ciigie mathako uguo itikira gukorwo ugithie na mbere na kunyitanira hamwe na ithui.